Kũhika. Ikare ũũ. Tambata kĩengei. Haya, yani ũroka ũũ. We ndagĩtarĩ ũke ũthondeke nĩ ũndũ icio ũka ũnjigĩire ũũ. Kabairũ. Nĩ wĩra ndĩraruta nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkĩria wĩra wene. Ti wĩra wene. Wĩra wene wa ndwĩ. Wa online. Online okire rĩ gũkũ. Online no rĩu ũranjĩra online haha. Aca ti mũndũ mami. Rehe mbogoro haha. Tondũ wacoka kũnjĩta nyũkwa. Niĩ ndirĩ nyũkwa we nĩ gũka wokire gũkũ gwakwa. Nĩwaigua? Rĩu ndũngĩrĩa nda ndĩkanenehe. Eh? Wĩra waku nĩ gũtinda ũkĩgariũra ũũ ĩ ta mũtura, mũtura wa ihĩĩ. Ũũ wendagio na gũkũ Kawangware. Reke ngĩkwĩre no thikĩrĩrie wega mũno. Gũkũ gwakwa niĩ ndiendaga mũndũ okaga gwĩthamba akĩhaka maguta ma gũkama. Ĩ? Na nyamũ nĩ indo ici wĩkagĩra gũkũ ngingo rĩu.